Atĩ Stano nĩ kũu ndaigua atĩ ũratwarĩte ithanga rĩa atĩ gwĩ surveyor mũkora hakuhĩ ate mbeca ciake ciothe we mũndũ ũyũ. Kai, nyoka ndoigaga nĩ kũrĩ surveyor mĩici. Tondũ we wĩ mwana we nĩkĩo wena na kĩguo na nĩngwĩraga we. Kai, waigua ũrĩa ndakũnyitithia atĩ na nĩ mũrata. Ũngĩrakĩohirwo niĩ ndingĩgũteithia. Ko tũiguĩte ũhoro wa Obadia K Mũnyĩrĩ nĩ registered land surveyor. Tiga tahe nĩgetha tũthiĩ kũrĩ we. Rĩu Stano korwo athaka na mũndũ gwĩtwo Obadia Mũnyĩrĩ akorwo kũrĩa taũni ya Kĩawara. Ĩĩ ona ti gũthaka ĩ. Barabara Nyĩrĩ Nyahururu. No nawe wĩyo junction ya Bellevue na ofici ya DC wa Lamuria nĩ ũranyita ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Mũnyĩrĩ mũndũ ũyũ. Oi ndahona ehe ehe ndĩkaga atĩa na atĩa tondũ rĩu rĩ. Tiga Kenya mbe ngũtarĩrie tondũ we wĩ mũndũ mũhũgũi mũno. Wenda ndwenda kwĩrauga atĩ wona atĩ itarĩ ũndũ njũĩ. We tahe ũhoro wa Obadia we nyambe njigue. Ta thikĩrĩria services iria areana nĩ irĩkũ na ũgatigaga ũrimũ. Mutation survey, engineering survey, topographical survey. Ĩ rĩu icio nacio nĩ irĩkũ? Ona nĩ atĩ nĩnjũĩ kila kitu atĩ maũndũ mothe no wathiĩ nĩ gũtarĩria. Na akĩrĩ nĩ nginya na obici tiga ta acio. Ta njĩra ta ũcio ara tũracemania handũ kamũkawa tũnyue tũnyucage goka na briefcase na maratathi hau akanja gũtũtarĩria hau. Ũcio ũkĩrĩ wana mũtheri. Ehe na atĩa ũngĩ? Na cadastral survey, beacons, reestablishment and planning. Ĩ we nawe ka wĩ maũndũ atĩa? Ndakona maka tũtuire maũndũ nĩgetha tũtigate mbeca. Ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno mũndũ agĩte mbeca o ũguo. Na wana wana kwanja toguo wĩmenyeretie. Ĩ niĩ ndagĩka nĩ mũndũ wĩtwo Obadia K Mũnyĩrĩ we. Angĩkorwo nĩ mũthuri mũhoreru ũguo. Thikĩrĩria survey consultant yani ũngĩenda gũtarĩrio maũndũ mothe megiĩ survey, mĩgũnda, mĩhaka, beacons, ũrĩa wothe ũngĩenda gũtarĩrio. Yani ndarĩ ũndũ atoĩ. Kotarĩguo nĩ mũndũ registered, kongĩregister ũtarĩ ũndũ ũĩ mũndũ ũyũ. Ĩ? Thikĩrĩria slogan yake oigaga atĩrĩrĩ, your contentment is our reward. Ĩ karĩ wega atĩa? Yani ndagũtiga nĩ waiganĩra na gatirĩ gatithio mũtingĩtirikana mũtingĩkuruhana tondũ nake akĩrĩ o wĩra anyway. Ĩ kweli ũcio nĩ andũ arĩa tũkwenda. Tahe namba yake ĩrĩa ingĩmũnyita direct. Namba ĩrĩa ngũnyita ũngĩmũnyita nayo direct nĩ 0798 969 328. Aha. Ingĩenda kũmwandĩkĩra. Email address yake nĩ obadiamunyiri9@gmail.com. Ĩ twaroka kwa Obadia rũciũ. Kwa Mũnyĩrĩ tũragwa rũciũ ta mbaa. Na ũgatiga ithako.